walikare ya mwaki na niye jukete wuku kumagari ya mudu murata wako wa wetu diki aruguru adwa wuku ni moe tata wairimu wawiri wakene haha na dogo diye kilomete mwe kuligania na kwa diki kune kwa tata wuku daki abiririe wuka kwa tata tene tutahigurete sukuru kamirongo irorete o miaka murongo mugwanja ni guo twamenyanire na ndiki tondu twagithambiraga rwa mbura rihi twagicokire tukirua tugituraga hau na ndiki tukigia ndugu ndiki bururi ucio wa kuina ti hindi ambiriria ni atuinagira mwari kana tene ihi cia haicaga mutito uria igathio hari iguru gacumbiri inage muti ugithiaga oguo niguo ndiki atukenagia na ndiki ni twacokire tugigitwarana gia ndugu na ndiki akigia na bata muno na uhoro wa kuina na nie tene muno na miaka 60 uguo mihituku ndaingira jeshi wecire mucara wakwa wa keri kana wa gatatu niguo ndagurire ndiki ngita haria kuria kwendagio mbaũ gwĩtagwo atĩa gĩkomba yarĩ ngita ya ciringi 60 na mũcara wakwa warĩ 800 ũguo ndũgakĩone tarĩ kaũndũ kanini na twaima hau tũgĩtwarana na ndiki tũrĩ o ũrata na andũ a gũkũ nĩ moĩ na no niĩ ndamuonanirie na aini metagwo wa Kamaru na DK na CDM kiratu ucio uma haha na gĩgĩtuĩka mũndũ wa kũina na ndiki nĩ acokire ngĩmuonania gwitũ mũciĩ na andũ a gwitũ mũciĩ na andũ arĩa makĩrĩ na tũmĩaka haha na inyuĩ nĩmũĩ ũrĩa matwaranire na mũthuri wĩ haha mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Ngengi wa Mũigai no niĩ hau ndikũmũgwetera nĩ egũka kwĩgetera na maracoka maratwarana thabaya rĩngĩ na mũthuri ũngĩ wa nyũmba itũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na aramũnyitĩrĩra mũno matukũ-inĩ make ma thutha rĩrĩa arahĩngĩcirwo nĩ mwĩrĩ rĩu wendiki tondũ ona hakũrema ũgĩtũraga ũrĩ o mũremi tikĩrĩ na ũhoro tondũ niĩ ndiki rĩrĩa arwarire mũrimũ wa TB rĩa mbere nyina wa irũngũ ĩ haha mũthuri ndĩracambia nĩ mũndũ mũrata wakwa nĩ ũĩ ũguo nĩ ndamũtwarire thibitarĩ no agĩtigĩra ndawa nuthu arĩkirie akĩrwara akĩmũcokia rĩngĩ ningĩ agĩtigĩra nuthu nĩkĩo ndaigarĩ mũremi wendiki andũ arĩa mamũĩ na hau nĩho agĩthire ũguo mũgambo wake ũkĩũra na gũgĩkorwo wĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ mũrũri ũcio wake ndũkaiguĩka rĩngĩ no ningĩ Ngai o ũcio akĩmũhete mũrũri ũcio no ĩronire nĩ wega amũinũkie athiĩ akahurũke kwoguo mũrata wakwa thiĩ thayũ Mwathani agũtongorie na aige muoyo waku kũndũ kwega kũrĩa gĩtuamba-inĩ kũrĩa kuraga ai athagi akaithai ũrĩ kapteni rũhĩro wera thank you. Nyina wa mũgo na family na ndaitũra na arata bana CS ona vyendetagwo senior chief andũ othe makĩrĩ gũkũ ndamũgeithia naini ndamũgeithia mũno na ningĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũthuri ũyũ nĩguo nĩ mũthuri ndiki e mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ no ndiki twamenyanire rĩrĩa ndambire gũthurwo gũkũ Gatundu na ũguo kũmwakiuga mena kĩbathi mũrũ wa maitũ gĩ nĩo manyonirie ndiki twanyitana na ndiki tũcoke kũrekania ndiki nĩ andutĩire wĩra mũnene mũno gũkũ Gatundu
na rwimbo nabio ona inywe ni nimwe kuheano horo na rwimbo ni horo munene muno to nirutonyaga na nimwata kuogithania ma miari mukari ya thimo muga ndo mukamatema ya mwenda kumatema inge kwa ntu muthikagiriria okorwo rimwe githae tuti kwa ntu muthikagiriria no twirite maundu gaka niga karora riu diki ikuria nyingi ciake diki aya inyi ni moi mundu e witugira rwimbo na akauhe music agacoka akaina na akorwo akihura ngita kana instrument ingi mundu ucio ni muini kana ati mundu ucio ni muini kinene na ndiki aya na kiheo kiu na riria akihuthagira wega to ndiki ari wa gukenia andu ari ndona haha aini riria mamurehae airitu menda guthungutha onokorwo na mathiko-ini to ndiki agambia ngita no makandu mende kuina ndikwaria uria twathire nake guku ningia muinira nginya ciake cia campaign no ndikina nidicirikanaga muno no ndiki nitukonerie muno tondu hindi iyo twamenyana niguo acoke akinjira mutumia wake na thina wa kugia ciana na niari na thina ucio kahinda na ngicoka ngikira e haha amuoe amutware thibitari na riria amutwarire thibitari ndagitari akiuga ahuruke na ahuruke hakuhi na Nairobi hindi ukuria vareti akihanaga uu yendaga mundu akorwo hakuhi mundu ta ucio na mutumia wa ndiki nyina irungu haha ni aikara gwakwa mieri ta itandatu koguo mugo wake nitaciairwo gwakwa na uhoro ucio ni watunyitithanirie muno na ndiki ni undu ni wanyitithanirie family yakwa na yake na njira njega muno riu urenda ndiki ndiwe ndi mukuru ndiwe tinda hahai wathikwaria ringi ndikwaria ringi andu a githuya na wa mwangi tondu miario ndingigithira tugitio kia cia ndiki tingithira ndakena thank you mundu mugenda ni miherere yake kogi ngai na riu tondu wa miaka miingi ni amenya uria urenda na uria muthuri uria ivava itu rwagirwe